0 ningĩ no ũceere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Hello, happy Sunday. Kuhana tia mwana witu watinda atia uthire ku kanitha na wakorwo kuhana atia ndi mumisete muno for about a week nyonaga tari mwaka itari ndoka kunyitanira na inyu gacokie ngatho ni undu wa gutwenda muno makiria na ni undu wa gucaguraga Kameme TV muthigi wa ruriri tafarira ni yariri no gima hare tuthiaga na mbere na kumenya maundu ma muturire witu na muno uri tungirungiriria meikarire itu no uri tungithie na mbere na gutungata miri itu na nigetha tutikanyitwo ni kindu gitagwo mirimu gakuririkania tafarira no nikoragwo ihaririirio ni producer witagwo J Mushai tukagicoka twina director witu haria na tugacoka tukanyitanira nawe nginya riria riinikirira gacokie ngatho kuri acio makoragwo mamekete sure ati maundu ni mahariririe o wega ni nditagwo ngicoka Kariuki kuma county ya Nyandarua ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ gakwira thini wa Facebook yakwa wa Geshua Kariuki no uthie hau na nigetha ukorwo kiuria ni ugukora handu njikirite ndagitari na nigetha ugagikorwo ukiuria muthenya wa umuthi turaririria maundu matiganite megie murimu no mbere ndaya nguririkanie twina ndagitari munene kuma kuria Jaundice Hospital etagwo Elizabeth Wairimu Kimani. Hi darling. Hi. Kuhana atia? Gutina uru. Good to see you. Good to see you too. Tutie twaikara nawe handu. Wonago online. Ni fan wa online. Yes. Karibu sana. Asante sana. Kuhana atia kwanyu? Wito gutina thina no heho nene muno Kijabi. Right. Yeah, so we keep warm. Right. Gacokia ngatho. Riu tugukorwo tukiriria maundu maingi no nye hihi ukoragwo Jaundice Hospital. Jaundice Hospital. Ukoragwo wi mwena uriku? Ukoragwo mwena wa ciana. Yes. Mwena wa ciana ni kuri two types. Either ciana iria nini muno kuma 1 day ginya 2 months. Right. Na icio ingi nene ginya miaka 16. Niguo. Yes. Karibu sana. Asante. Gacokie ngatho na nguririkania muthenya wa muthi tukwariria murimu wa Jaundice na ni murimu uri ukoragwo kinyita muno ciana no ndagitari ni egukorwo agitutariria na makiria na ni nyonete ni mukoretwo na interest nene muno ya kumenya murimu ucio umaga kuri andu maroria ciuria nyingi cia murimu ucio kogwo wikare haha nginya riria ndagitari ari tutariria murimu ucio ni uriku wikaga atia na nigetha ukorwo kimenya kiuria giaku kirugameire ha na tutanainekiriria ni ngukorwo ngiuria kiuria kiu. Thank you and welcome. Na no uthie na mbere na kuria kiuria giaku thiini wa Facebook yakwa wa Geshi wa Kariuki ndagitari. Jaundice niki? Jaundice niki? Kiu ni kiuria kiega muno na ngugicokia na example. Right. Tuge mwana ni agia urugari. Thina ucio mwana ena urugari ri ugutwara mwana ucio thibitari nigetha turore urugari uyu uroka ni gitumi kiriko. The same thing na Jaundice. Yes. Jaundice ni symptom iria wonaga yellowness of the eyes kana the skin. Yellowness. Tondo kwina thina mwiri-ini. Right. Ni undu wa kindu twitaga bilirubin gukorwo iri iguru muno. Do Bilirubin. Ni ndu yo. So bilirubin ni end product. Na jokie kiuria kiu na another example. Right. Tuge twina factory. Factory ya guthondeka mafuku nimo maroka muno meciri-ini maitu tondu nimo tugithomaga muno. Niguo. Aya ugithondeka mafuku nigetha ukorwo na ifuku at the end of everything. Ugukorwo na raw materials. Raw materials cia guthondeka mafuku ni maratathi. So ukorwo na maratathi as the raw materials. Ucoke ukorwo na rangi na karamu na ucoke ukorwo na factory iria gucoka ithondeke mafuku maya nigetha ukorwo na end product ya ifuku. The same thing na Jaundice. Jaundice ni end product ya red blood cells. Thitho tucio red blood cells ni ndiciui red blood cells thakame-ini ni red blood cells, white blood cells iria ihuranaga na mirimu. No red blood cells ni ithondekaga thakame. Niguo. Red blood cells ino ri ni thiaga ikaunangwo mwiri-ini nigetha icoke ithondeke byproduct iria etwo bilirubin. Bilirubin ni byproduct ti kindu kiega mwiri-ini na mwiri ni uthiaga uguo ukageria kuruta bilirubin ino na njira ya mathugumo kana kioro
Kogwo bilirubin ino ri ni waste product ya red blood cells. Right. Ni danyita. Kogwo bilirubin ya ruto eta waste product yagirire kumira mathugumo. Yumire mathugumo ini kana kioro. Kana kioro. Nona kale ya tona kaya mathugumo. Yes. That yellowness. Right. Iyo ni bilirubin ira umake mwiri-ini. Mwiri-ini. Na guoragi uria wa kioro kineneri. Right. Ukoragwo ikareriko almost yellow, brownish. Yes. Exactly. Yes. Yo ne bilirubin ira umake mwiri-ini. Exactly. Nwage tuthomithia tutie twamenya karaisho ni cia ndu. So what happens nigetha riu ituike jaundice? Nigetha ituike jaundice. Yes. Bilirubin ino ri igakorwo iri iguru. Either raw materials iria twari horo wacio ni nyingi muno. Right. So that red blood cells icire ni nyingi muno mwiri-ini. Right. Ati ciaunangwo nigetha cihote kurutwo cire bilirubin ni nyingi. Hau ni thina umwe koragwo wiho kana factory na factory ino ni ini. Ini nĩrĩo rĩhota bilirubin red blood cells ciaunangwo rĩ cithiaga kũrĩ ini nĩgetha ini rĩrĩ rĩcoke rĩcenjie byproduct ĩno ya red blood cells ĩthondeke kĩndũ kĩngĩhota gũcera mwĩrĩ gĩtarĩ na thĩna. Ntuge nĩ ta yekĩra bilirubin ĩno bahasha-inĩ ya nĩgetha bilirubin ĩno ĩ bahasha-inĩ rĩ ĩgĩcera mwĩrĩ-inĩ ndĩrĩ na thĩna. Nigetha icoke ikinye kuri kidney na icoke ikinye kuri the small intestines, large intestines nigetha icoke irutwo mwiri-ini na njira icio igiri. Koguo thina ukoragwo wi either haria raw materials ni nyingi, red blood cells ici ni cira unagwo na njira nene muno tondu ni nyingi kana ciena thina mwiri-ini, na also red blood cells ici ni cikoragwo na expiry date. O mundu red blood cells ciake ni ciriki expiry date 3 months cigathonde icio ni ciakura. Koguo mwiri ni urenda gucieheria. Exactly. Right. Haya ojira kani da understand red blood cells cienji formu ri ni cikoragwo na waste iria yagirire kumira mathugumo-ini kana kioro-ini. Koguo jaundice ri ni waste product icio ciagirire kuma igakorwo citinauma mwiri ndunahota guciruta na tuga mwiri ndunahota guciruta mbere tondu ni nyingi muno, especially kuri ciana tondu ciana nicikoragwo na red blood cells nyingi muno ukira mundu mugima. Aya factory nayo yakorwo ina thina ri liver ini na rio akorwo ritiraruta wira wega ritirahota gucenjia bilirubin iria irathie mwiri ikorwo sawa gusafiri mwiri-ini. Ituga liver ireka atia iracenjia bilirubin ino ikamekira tuge irekira bahasha getha icoke ithie mwiri-ini wega itakurehe thina kuri mwiri tondu bilirubin ino igicemania na cells cia mwiri ni ithukagia cells cia mwiri uyu. Koguo liver yagirwo icenjie bilirubin ino into a form that haitaleta shida kwa mwili. Yes. Koguo liver igikorwo ndiraruta wira wega again bilirubin iria ndiracenjio ndirekirwo bahasha-ini nigetha itumwo ikorwo waste. The other thing haria production ri ya mafuku ri tuge mafuku maya riria tura distribute kwi macukuru maingi tuge rori ni broken down gutiri na maguta ya magutwara mafuku maya. Koguo njira ino ya kuruta kwina mugomo njira ino ya kuruta bilirubin igikorwo na thina tuge kwina obstruction njira ino ni nini ndiraruta bilirubin wega ikarehe bilirubin igakorwo iri iguru mwiri-ini. So ithiaga kurehe murimu witagwo jaundice. Ithia kurehe symptom igwitwo jaundice. Tuga jaundice ni ta symptom ni ta uria mwana ukoragwo na urugari. Reke njuri atiriri riu nitwa bilirubin yaga kuma na nitwagia symptoms cia jaundice. Jaundice ino ri ni symptoms. So jaundice nikio nyambeirie haria mbere ndauga atiriri jaundice ni ta uria mwana angikorwo na no rugari kuonania mwiri wina thina. Koguo jaundice ino tuona ni yellowness ya maitho kana gothi ironania ati hena thina mwiri-ini. Direda producer witu atwikirire kwi mbica nguonete nayo ya faces nigetha ukorwo gitutariria faces icio ni iriku na ngwiciria ni uraciona haria uri no ukorwo gitutariria ni grade iriku na ni ikoragwo igika cia jaundice. Very good. Koguo tukurora grade 1 to grade 5. Warora haria ri grade 1
kiroro na jaundice eha uthio-ini tu kuma kana ne kena uthio wa yero ngina tuge ngingo ndona ikinyite haria ngingo-ini igatuika ni grade 1 koguo ndithiite na mbere na guku nda na maguru na moko tutiramiona hau koguo yo ni grade 1 jaundice yo ti nyingi muno mwiri-ini ati ni uramiona nginya ki maguru-ini grade 2 nayo iratuonia jaundice no ithiite nginya ku nda hakuhi na mukonyo ni turona uguo no ndiri irakinya maguru kana moko na moko matiri grade no igi 3 ri ithiite all the way abdomen igakira mukonyo igathie nginya tumaguru-ini na thutha grade 4 nayo igathie ikurukite itigitio tumaguru exactly grade 5 nayo nginya makinya mena this yellowness ici riu ni ciana njiari grade 1 ni kumaanisha atia ino ingi ihaha uthio-ini iyo ni kumaanisha level ya jaundice area ri ti nyingi ta ya mwana uria wina ki grade 5 turamiona o nginya ngingo-ini no ti nyingi muno igakira igathie nginya mukonyo igathie nginya maguru igathie nginya maguru. Does that mean mwana ucio ebeta gushugurikirwo? Yes, meaning nginya prognosis ya mwana uyu wa mbere ni better. Jaundice no ndiri irakira ti nyingi muno mwiri-ini koguo na treatment ya gutreat mwana uyu thiku cia gutreat mwana uyu wa mbere ciahota gukorwo cinina nini gukira ki mwana uria wa gatano. Mwana uyu no aikare thibitari tuge thiku 2 kana 3 uria wa gatano hota gwikaranga kahinda karaihu. Yes. How serious is jaundice? How serious is jaundice? Yes. Jaundice is actually ni murimu serious. Na ni murimu wonagwo gwi ciana nini muno makiria tondu twambire tuga red blood cells cia mwana ni nyingi gukira cia mundu mugima. Red blood cells ici ciena expiry date koguo mwiri ni urathondeka new red blood cells iria nguru cikambiriria kweherio mwiri-ini twacoka tuga ati bilirubin ino igutwarwo kuri ini nigetha ikirwo kabahasha ndikarehe thina yambiriria gutwarwo gwi kidney irathi gwi kidneys ri ndika affect other cells koguo ingikorwo ndinekirwo kabahasha-ini yathi kwi other cells na cells iria iturehagira thina muno ri ni the brain cells tutirenda bilirubin ino ikinye kuri brain cells sawa tondu yakinya kuri brain cells kiria ukwambiria kuona mwana ucio agika ni ku development yake ndigukorwo the same na ya mwana normal no wone ni acereirwo ni guikara thi ni acereirwo ni guthie ni acereirwo ni kwaria koguo development yake igacoka thutha. Let me ask a very layman question. Mwaneda ni muciari droga atiriri mwaneda koguo aciarwo ndagitari ona ena jaundice no nyende kumenya atiriri are there chances of niki amwe maciaragwo mari tuseme mutumia no ahote kugiriria mwana kwaga kugia jaundice kiu ni kiuria kiega muno tondu jaundice ino ni rehagwo ni maundu tofauti kwi kindu twitaga normal physiological process iria tugire red blood cells ni nyingi na gutiri undu tungika mwana aciarwo ena nyingi na kuri iria expiry date ni yakinya na no muhaka mwiri urute ici nguru ithitiguo koguo mwana uyu iyo ni normal process irathi na mbere no mwana angikorwo na thina ni tuge ena infection kuma kuri mam nginya mwana infection ni tairiko hepatitis B hepatitis C koguo mam ena infection ta ici niagirwo athondekwo nigetha itigakinyire ki mwana yes ndu wa thakame iria maracenjania exactly thakame ya mwana na ya mami igikorwo tofauti iyo nayo karehe ki thina tondu na maita maingi mutumia ena ndari ni athiaga thimwo kindu tugwita ki blood group maita maingi woria mutumia ucio blood group yaku ni iriku gwiciria ni negative kana ni positive ona ndiko sure na mam niagirwo kumenya blood group yake ni iriku tondu angikorwo O negative kana B negative negativity iramaanisha kuri indo iria positive iria wina positive enacio na mutumia uyu ndari
mwana angikorwo thakame yake ni positive tondu thakame ya mwana ikuma kuri u nyina na ithe tuge ithe ni tofauti blood group ya ithe ni tofauti na ya mam ya mwana oya blood group yao ya ithe na ya mam ni tofauti mwili wa mwana ukuona thakame no iriki utuike confused na yabirie ku fight exactly right nikio mwana uyu muthenya wa mbere wahota kuona jaundice already ni wamiona muthenya wa mbere koguo mwana no agena jaundice ni undu wa gukorwo mutiri na blood group imwe na gikorwo kana mwina tofauti iria iratuma mwana ahurane na blood cells yake. Another question, mwana ndari wauga jaundice ni by product ya the red blood cells cia kere waste product cia mwana ithiaga rirenda rirenda ri ndi mamura ruta wira ucio wothe gutiri na thina koguo na ena red blood cells nyingi gutiri na thina no riu aciarwo red blood cells ici cirenda gukorwo ci normal koguo riu mwana tofauti waste product riu ni mwana urerutirana mathugumo na njira ya kioro no riu enda-ini ya mam maundu mothe ni mam yes treatment higher. So apart from now the yellowness of the skin, kwena symptom mwingi? Kwena symptoms ingi. Tucoke haria he factory. Yes. Either ni byproducts nyingi. Koguo thina ni red blood cells ni nyingi. There's nothing tugika tugwetera o mwiri urute red blood cells iria ki o kahora kawaida. Igikorwo ni ini ini nirio tuwe ni it's a big organ mwiri-ini ya ini nirio riigananagia maundu maingi mwiri-ini ini ringikorwo na thina ri mwana uyu kuona ni ambiria tuge akone infection ena urugari mwana uyu ni ambiria kuhana daroga wega ni arakoma muno ona wamongithia ni ararega kuonga koguo akahana mwana utari na hinya weak kwa urugari kwa kurega kuonga weakness gukoma muno kana right koguo nicio nindo wagirire kuhanukia mwana thibitari arorwo exactly tondu andu meciragia hindi ciothe rugari ni mwana ena fever ena malaria kana ena koguo fever ni maundu no ikorwo igiroka ni undu wa jaundice exactly tondu na malaria no marehe jaundice tondu malaria tuge wina parasites icio ni ciathie kuri ini ni ciambiria kuhurana na ini niguo ugakorwo na ki jaundice egiaga gutreatwo kana egiaga kuerwo na ufashiriri kana gutwarirwo mwana thibitari ri igicungiriria ki good question haria tugire wa mbere bilirubin no iracera mwiri yagirwo gukorwo ihithitwo ndiracera mwiri iri bilirubin on its own bilirubin no igithie kuri the brain cells brain cells ri cikoragwo ci tugere tuhuthagira ni fat soluble liver no iracenjia bilirubin ihote gukorwo ikingirana na mai nigetha uhote kimuruta na mathugumo na kioro kinene igithie attach kuri brain cells mwana uyu niwe twauga akwambiria gukorwo agicoka na thutha ndarakura ta mwana uria ungi tondu brain cells ciake ni ciakatia ni ciakorwo affected no uyu ti undu tungi reverse brain cells ciakorwo attacked yes either korwo na delayed milestones ni acererwo ni guikara thi ni acererwo ni kwaria ni acererwo ni guthie mwana uyu agakorwo IQ yake onayo iri thutha ndaranyita maundu na ihenya thukuru na utie muciari ungienda mwana wake you want to mean that hindi riu akinyite ginya that time na muciari ndari aranote tondu muciari ri nona mwana uyu arakorwo okahora uri note indo icio later riria muciari etereire mwana eke atia anyitirire ngingo ndari aranyitirira aikare thi ndari araikara thi athie thukuru ndaranyita maundu exactly na icio nicio indo tutendaga jaundice kinye hau tondu ici tindo reversible tindo tukuheana dawa tucenjie brain cells iria ciakorwo affected haya riu ri twambiririe treatment treatment eko rigana na thina twakoraniha okay the three places tugire raw materials inire na thina kana process after that
na process ino ya kuruta bilirubin ri nitugire no ikorwo na na obstruction no ukorwo njirere ya kuruta bilirubin nini ni undu wa growth rimwe ni gukoragwo na growth njira-ini icio iyo ya kuruta bilirubin na ni wabire ginya symptoms ingi mwana uyu angikorwo nacio ni tairiku kuimba nda no ikorwo ni urona ni reiba tondu ini ni reibu na rina thina kana njira iria bilirubin iragerera ri ni hingitwo ni wibe fulani any type of growth okay yes tadu ne gukoragwo na very many types of tuge cancer tondu twerirwo cancer to cancer kuri cancer na no ithondekwo na UK na K ni kuri types cia jaundice ni kuri jaundice igereho ni cancers as in kuri jaundice types tuge kuri tari ukoraga ati kwina psychological jaundice kwina breast sijui asha tondu jaundice twamba ni symptom jaundice ni symptom iria tukuona tondu mwiri wina thina bilirubin ni treatment ya jaundice nemwe treatment ya jaundice maita maige ni phototherapy okay no riu ni gukuringana thina ugi twarora ni mwiri-ini ni uriku ni ini rina thina ni ini reibu rina thina tukaheana dawa guthondeka ini riri ndio kana twi hamwe tukiuga raw products ni nyingi red blood cells ni nyingi nicio cirakorwo broken down niyo twambagiria kindu tugwita phototherapy koguo ni gukuringana jaundice ino yoka ni undu uriku haria mbere raw products ni nyingi tuheane phototherapy ino ri igeragia gucenjia bilirubin iria i mwiri-ini iria turona ihote kuma kioro-ini kana mathugumo-ini okay angikorwo ni liver ina thina ni liver tuguthondeka koguo tugwika test cia kurora liver ina thina liver ni nyimbu tugwika kindu twitaga ultrasound liver ni njega angikorwo liver ni njega tugacoka tukarora haria njira ya kuma no gukorwo kwina wibe wa any type including cancers cancer ya pancreas cancer ya liver cancer ya all those yes njuria tiriri mwana aciarwo ri kuri mataciaragwo nayo kuri niki gitumaga rimwe yuke after that is a very good question tugire mwana ndari na thina mwana aciarwo ri HB red blood cells iria ni nyingi tuciambire tugo guo na mwiri urenda ku break down red blood cells ici nigetha cikinye a normal level okay HB ya mwana agiciarwo ri which HB ni red blood cells ikoragwo iri iguru koguo mwiri ukambiria ku break down red blood cells ici nigetha icoke normal expiry date ya red blood cells nayo ni yakinya ni ciambiria kunagwo cithondeke bilirubin iria so it takes some time a day 2 days 3 days 4 days processing go happen the normal RBCs ni nyingi ni ciranagwo ni zinakatakatwa ni ciakinya expiry date tondu expiry date tutikwambiria kumitara ati mwana aciarwo tutiwe red blood cells iria arari nacio enda cikinyite ha kana irathondeketwo irari muthenya wa kaigana yes nikio ukumiona ndanaciarwo nayo ni gwakinya kahinda kanini ni wamiona right tondu turamenya red blood cells ciari muthenya wa kaigana nigetha ci expire joke na thutha kuri munotisagia ati apart from now kurora ngothi itwike ni aeru kana maitho ni maeru mu testagia ati mwana nigetha mumenye kana aya gukorwo hihi ena jaundice so test iria twikaga ri ni kurora level ya bilirubin that's the first test we do tukaruta thakame tukamitwara lab ya mwana tugeka kindu twitaga bilirubin level mwana wothe wina yellow no muhakabirie na yellow kindu kia mbere ni yellow yes kindu kia mbere gigutonia kwina thina ni yellow mwana tari na yellow ri bilirubin yake gutire na thina ya amount ni cianangirwo expiry date ni kinyire liver ni aruta wira wega ku excrete kuruta mwiri ni raruta wega koguo mwana ucio agakorwo ndari na jaundice okay uria kuona ena jaundice the first thing ni kuona yellowness ti urugari kana kwaga kuonga asha ni yellowness hau ni ho tukwambiriria yellowness ona okorwo mutiramenya ni yake no nginya
no nginya tuthime right. Tondu ngikurora wangeciri yes. Ndigukwira yellowness no ndirona ta ikinyite 300 kana yellowness no ikinyite 50 right. No muhaka tuthime yes. Na thibitari imwe at times ni uguthie depending na clinician uria wakora right. Tondu ni tuonete jaundice no maita maigiri na ni tuona levels grade 1 to grade 5 ndarora mwana uria no gwire yellowness no ni nyingi tondu nona twarora nginya ngingo tuona iyo ni ti nyingi guta mwana uria ikinyite nginya ki maguru-ini no 100% to be sure ni guthima yes. Haya, tuambererie treatment ngetha utwire how serious utwire ingihutia brain cells. That is how ni hohoru tutanakinya how ri treatment cia treatment ri yabagiriria ha ohanini ngetha tuthie break treatment yabagiriria ha levels twambiriria tumenye level ino ikinyite ri ni level ekwenda treatment kana ni level tungihe mwiri sometime ihote kuruta bilirubin ino right yes kwa the first thing ni kurora what is the level of this bilirubin. Wow. Turathi na mbere na kunyitanira na Elizabeth Wairimu uria ni ndagitari urathi na mbere na gutwira horo wa jaundice na uria ungikorwo gitreat mwana waku tugukorwo tukimutinia hanini nigetha tuthie break tucokererie na nguririkanie no uhote gukorwo kiuria ni njoi we mucie na ni urenda kuria kiuria giaku na nigetha ndagitari Wairimu akorwo agitucokeria thiini wa Facebook page wethe wa Geshua Kariuki Facebook page wa Geshua Kariuki ni ukuona mbica yakwa na ndagitari hau na nigetha urie ciuria kwina ciuria nyingi muno ciuritio na nigetha ndagitari akorwo agiguteithiriria na ningi tukirikiriria ni agutwira ungimukora ku na nigetha aguteithiririe gukorwo ukirigita mwana waku ndugathie haraya ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ ni turacokereria. Orerorera Kameme TV. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. No wende andu aria makurigiceirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani ngugi wa karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu oro muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6 wona thina kiura ruga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena ruthiumi rwake na mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angikorwo ni urenda kurugamia mucii waku tukurehagira ageni mwaki magutara it's all about communication kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambiriria hario ri na kiria ri nakio good we wibange
Welcome back. Kameme TV muthegi wa rurire njetawa ngicwa Kariuki kuma county ya Nyandarua ngwiraga ndukaneire na ndukanemene turaririria uhoro wa Jaundice twina ndagitari wa irimo okira nigetha aguteithiririe we wina mwana waku wina gathina ka Jaundice na uria ungikorwo ukimenya na guthaitira mwana waku na ihenya na ni gutwira atiriri because ciana nyingi aranjira riria tuma break iria igumagirwo ni Jaundice na igakorwo ikihinyiririka muno ni iria ciaumire thibitari itari na Jaundice mwana muciari akiona Jaundice dariri akimaireria ni ekuhona gwitu ni gukoragwo na kaeru ka maitho agaka gothi kau ni gekuhona ukiambiriria guthi over the counter ukagurira mwana waku agake so no ikorwo ati no ikorwo very dangerous na ni egutwira atiriri tugwika atia no ni aratuhe mwihoko ati maundu mothe no mekwagirira tondu Ngai ni atwendete ndagitari tucokererie kurigitwo urigitani wa Jaundice wajagiriria hana hihi utikaga how long and how successful urigitani ukoragwo right that is a good question yes. Urigitani wa Jaundice ukwambiriria na mam kuona yellow kana dagitari right. Na maita maingĩ ni mam ukuona tondu ntuge ni athie mucii na amiona muthenya wa keri kana wa gatatu right. Kana ona tari arathie mucii ri dagitari ni arora Jaundice nona mwana uyu ena yellowness maitho kindu kia mbere ni kuruta thakame tuthie turore level ya Jaundice ino okay hau niho twambagiriria nigetha tumenye Jaundice ino level ya ikinyite ri ni level tukwambiria treatment kana ni level tukureka mwiri urute bilirubin ino kahora exactly koguo the first thing ni twambe turute thakame tuthime right twathima tuona maybe level iri iguru what do we do tukwambiria treatment ino twetaga phototherapy right phototherapy ni lights blue lights tuhuthagira matawa ma blue are you for real yes magweka atia blue ino niyo iraberia riu gucenjia bilirubin iria ithu tugire bilirubin ndiagire gucera mwiri iri nyika koguo yellow blue lights ici ri ciracenjia bilirubin into a form ingihota kurutwo ki mwiri-ini na mathugumo kana na kioro tondu mwiri ndura liver kana ini ritirahota kuruta bilirubin ino ihenya kana gucenjia bilirubin ino to the form iria tangirehe mathina koguo blue light ino ni ta irateithia liver kuruta wira tiate liver ina thina no ndirahota kuruta bilirubin ino na ihenya kana tondu either kwina production nyingi kwina production kana kwari na gathina atanaciarwo kana liver ya mwana ri maita maingĩ igiciarwo ni immature hanini kita ya adult koguo process ya gucenjia bilirubin ino irio njira ya thi exactly riu ri matawa maya twambiririe na matawa mekumurika ku matawa maya makumurika ngothi ni kanyamu gaka ukire nako ni kanyamu gaka na maita maingĩ gaka ri tigaga thi wa mwana gakoma gaka tukaiga thi mwana gakoma iguru ni murona kanyamu gaka ndi kapro ni murukuona haha gaka niko kariu ka blue light gaka niko ka blue light tugigakia ri ala oi mwana ucio gakomera ki agakomerio ka blue light ni murakona hivi na rimwe ni koraga matawa mari iguru wa mwana to muhaka gakorwo ke thi riu mugongo wa mwana ugakorwo hau tugikorwo tuthire no ri kanyamu kau kana rimwe tukoragwo na blue lights nyingi tukaiga iguru sideways bora skin ikorwo exposed kuri ki kamera ni arona ni kanyamu kanini muno ka blue light kahana riu guga kahana gatu ni ta karuhi ni ta kanyamu ni ta banga mutinie utari na haria muico kana gagikomera hau kana gakomera haha na mugongo so ino niyo blue light riu ino ikoragwo ikiteithia ki igiteithia gucenjia bilirubin into the form that they gukorwo na thina mwiri-ini exactly ari turaga igirirwo haha akuigirirwo haha nginya tukarora bilirubin turute thakame turore ringi mwana ni akome thibitari ndangithondekwo mucii how long will it take depending to get the level ya thi so it could depend na level level ingikorwo i thi na muthenya umwe kana iri mwana ucio ni agwikirwo under this ni agwikirwo on this blue light na rimwe ri blue lights ici ni twikiraga nyingi to muhaka gakorwo kari gaka kamwe nona matawa maya ma fluorescent yes matawa uyu koragwo wi muraihu kuri mwe kuona blue lights icio cihana tutawa tu tajira atiriri dagitari medi matawa maria mekagirwo nganya ciana guku githera 45
Aca maya matawa mathondeketwo nigetha mahote kuruta wira ucio mena energy ya guteithia kuruta bilirubin iria koguo ti tawa ati ungigura wige mucii ukomagirie mwana tondu no muhaka ukarora o hindi na ndukoragwo wi warm ndikutuma mwana korwo na fever aca. Now let me ask you. Riu tawo uyu ri uingiraga atia mwiri-ini ugathondeka thakame ya mwana na ningi akambiriria ai ithiaga through the skin. Radiation Through the skin, yes. Ithiaga through the skin. Tondu nona jaundice ria turamiona ngothi-ini ni bilirubin ino ngothi-ini. Koguo ni bilirubin ino tawo uyu uracenjia igakorwo in the form that no irutwo mwiri-ini. No gucenjia iracenjia bilirubin ino ngothi-ini ingire thakame-ini wega ithie irutwo mathugumo kana kioro. Wow. Gatawa kena hinya ciothe? Gatawa gaka kana na rimwe ni ukoraga tuigireire matawa maingi kuringana na levels. No ukore ndaigirirwo o gaka geke agikoro level 1 2 3 4 athiurukirio ni matawa ona tukamukunikiria na foil. Wow. Nigetha akorwo na as much exposed skin as possible. Haya, let me ask you another layman question kana kiuria kia mundu utowe tondikire ndagitari. Yellowness ino ri ni giko kiu kiingirire ngothi kiu bilirubin yakorwo iri iguru ya ngothi-ini. Yes. Koguo murenda gukidrain? Turenda gukidrain nigetha kiria kingi giguka ri kiria kingi giguka ri gikote kuma tondu giki ni kiingihire muno. Now apart from this kwi dawa na njoke ngene njuge ati thibitari wa Kinjabiri ino ngadirahura irenda guthii na mbere na kuheana twathie na mbere na kunyitanira na ndagitari reke athie na mbere na gukorwo gitira maundu macio. Koguo kwi dawa tungiheana tondu twarora tuga processes ni ithatu. Hena thina wa production, factory ina thina, hena thina wa excretion. Koguo ni gukuringana kiria twarora twakora kina thina ri nikio tugutreat. Koguo thakame ino ni kuhota kumumenyithia atiriri kana inire tararuta wira kana ni kiko gitarauma kana kwina njira hingikanu ya gutegiko. Njira iria hingikanu ri tugwika kindu igitagwo ultrasound tukarora na mbica nona mutumia enada niekagwo ultrasound niekagwo kimaguta uguo akarorwo kimaguta tukarora mwana kwina mai maiganu mwana hana atia. That's the same machine we use. Ya kurora njira iria kana ina thina. Right. Ya kurora liver kana ni nyibu ina thina by just an ultrasound. Right. Yes. Na kungikorwo na thina ungi nituthia na mbere na gwika CT scan kana MRI kurora njira kana ina thina. Haya. Kuri morigitani maingi muno mekagwo nginya mucii ukerwo umie mwana mutumia akona yero. Ni gwetereire kiuria kiu muno. Umie mwana riũa-inĩ ukerwo ni ma professor makambi. Mwana uyu nduramuruta nja riũa-inĩ. Ni honagia tafadhali no. Na dina my mention tondu ni gwetereire muno kiuria kiu. Riũa-rĩ no ngarie na blue light teno. Simi nadhani ni the same mama. Aca. Tondu angikorwo tukuhuthagira light ya riũa ingiakorwo ya yellow. Ungimwirire ume nja. Right. Na maita maingi aciari ni mekaga that problem ya kuruta mwana nja ati ona yero akauma nja. Twiraga muciari arute mwana nja nigetha agie vitamin D. Ti guthiria yellow. Oh my god. Riũa gutire hindi ri kuruta yellow. Koguo urenda kuga atiriri mundu atige kurigitirwo mwana ni ma broti mundu atware mwana thibitari. Right. Na ningi muciari ni ugaga reke ndore yellow ino kana rucio ni gakorwo ingihite. Oh yeah, enda ni guthira riũa time. Mwana na rugariri no ngaugaga reke ndimuige nasha onako ni ukumuiga ri ukwamba umuhe some first aid, umuhe paracetamol. Niguo Jaundice no wamiona ri wahe mwana ki nigetha uge no ndimuhe thiku 2-3 nyone kana ni yathigatiria riũa ritiri handu rithondekaga jaundice. Riũa riteithagia mwana kugia ki vitamin D. Iria yumaga riũa-inĩ. Right. Iria iteithagia mwana ndagakorwo na rickets. Niguo. No ti guthondeka jaundice. No ti guthondeka jaundice.
haya tuthi na mbere na treatment wauga no nginya murore mwana wa thakame ni mukumenya niki kitararuta wira nigetha murigite kiu gitararuta wira. This is just part treatment ino ya rays kana ya blue light ni kuruta giko kiu ki ngothi-ini kana ki maitho-ini kana ki mwiri-ini gitige gukorwo gigingira ngothi-ini girutwo kiorokana no nginya muri muhe dawa to nginya at times no ino twige guteithia right based on the level ya the levels yes koguo kwerimwe ona no kore ahetwo o phototherapy imwe kuringana na ki na level na nike turauga ungiona jaundice tengeria mwana thibitari tondu jaundice ino ya grade 1 ndiguthondekwo the same na jaundice ya grade 5 yes jaundice no yurage mwana yes are you for real no nginya ukamemenyerera is it no ni rikaraga good question jaundice no ilikai no ishoke tondu nona twambire tuga expiry date no iroka na no irathi ikibreak akwo down ni undu expiry date ni yakinya koguo angikorwo tutinamiona muthenya wa mbere kana nitumionire na twamithondeka na bado process iria no irathi na mbere no tuone jaundice yakatia yashoka yes turathi na mbere na kunyitanira ndagitari wa irimu ni sister yakwa by the way uria munini arathi na mbere na gutwira horo wa jaundice na ni twina ciuria ngwirire no uthie thiini wa Facebook page yakwa Wageshi wa Kariuki Wageshi wa Kariuki Facebook na ndirona kwina andu aingi muno maranyitanira na ithuĩ. May God bless you na ni ndirona atumia aingi makiuria ciuria ni njui athuri matire kuo kana matimenyaga nginya mwana areragwo atia. How I wish ningeweza mundu wetwo Recho Kariuki arauga how I wish ningeweza ku watch my daughter and had it at birth and I would like to know more ni agukimenya ni akiona. Thank you for a nice program. May God bless the doctor. Gloria nani ukumuchokera o ndagika to ni tukugite Gloria aroria tiriri how kana ingimigitira atia itaciarite mwana ni ukoretwo wa mwira causes cia jaundice ni ukoretwo wa muria mundu gitwo Rosemary kuri mundu uretwo Terry Gabriel arakakiuga thank you muno ndagitari ni kwaria horo uyu I have gone through this twice and let me tell you sio rahisi. Ya pili nilienda hosi na manguo za kuchange, daktari akaniangalia akaniambia harakisha tupeleke mtoto kwa ward kabla machine ijae. Uguo ni kugatia kabla machine ijae tokorwo jaundice kwina ciana ingi cirahitaji phototherapy. For how long mugeikana na mwana thibitari itana mundu tuge na extreme jaundice no athie nginya wiki kana ona wiki igiri. Okay. Wauga treatment ni dawa? Tuga treatment ni phototherapy na kwi dawa tungiheana itagwo IV IG. IV ni kuga turaheana dawa iyo mukiha-ini kana gagekirwo raini tukaheana dawa iyo mukiha-ini. Dawa ino iteithagia atia na actually Kijabi niyo thibitari ya mbere kuhuthira dawa ino tukaigua tukenete tondu ni ihotete gutwehereria another treatment that we do ambayo inaitwa exchange transfusion. Exchange transfusion niki ni ati turaruta thakame ino ya mwana tukamesejia na thakame ingi koguo turaruta thakame ya mwana tugekira thakame ingi njeru tukaruta thakame ya mwana tugekira thakame ingi njeru tondu ni kinyire handu ni nyingi muno na mwiri ndurahota kuruta bilirubin ino right. Alice wajirwa roria tere hi my daughter akona yellow kwa macho high reduce ama ku increase nilimpeleka hosi nikaambiwa ni jaundice na hata hawakumuangalia hata nikaambiwa niende nimtoe kwa jua. Tafadhali ampeleke kwa hospitali ambayo no mahote kuruta thakame marore kiwango kia jaundice ino ni kiriku please. Na mundu agakimenyaga ungigithie thibitari wone ndunaiganira and that's why I tell doctors ni oru muno because mundu agiukire mama wa irimu ndoyundu toke wiro tware mwana so agirire gutwarwo na angiko ni concern iri na muciari. Let me tell you a mom he kindu tuhetwo ni Ngai ungigwa ngoro yaku ndinaiganira go to the next person right. Yes. Haya mundu to Joel na ndu ni marageithio ni chamu ati maroria kai mwana ari bonia nikuo mwana ndakanikuo tafadhali mwana ndakanikuo tikanika ni tondu nturenda vitamin D na ni na tondu rickets ni koragwo nyingi muno especially in the central region tondu tutirutaga ciana kuota riua na tumarutaga na jacket na boshori na kunikete kundu guothe oguo nduramuteithiriria nduramuteithiriria as sister yakwa
mwana wake ara muruta ndagitanda ati wethaga mwana ukaruta show ya mbere ya keri gwitaga fishing turateithĩrĩria mwana ni arutwo atigwo na gavesti hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na rũhuho hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na rũhuho na riũa na ti ati wikare nyũmba ati riũa nĩ rĩragerera ndirica-inĩ aca riũa nĩ rĩragerera ndirica-inĩ rĩtiragũteithia nĩ tu major direct to the skin. Haya nĩ njũĩ nĩ ndĩroria kĩũria kĩngĩ no reke ngũrie kamũira ngigĩte kĩu. Joel Kamjoro aroria atĩrĩ, my nephew alizaliwa na jaundice wakalazwa Kenyatta after treatment and operation ya liver. Oh my god, wakasema sio successful, tukaambiwa tuende India for transplant. Kuga liver yo nĩ akinyĩte handũ too much kai mwana kai tarũria atĩrĩrĩ kai ngĩkorwo kai ngĩkorwo yambĩrĩirie nĩgetha hakorwo ikinyĩte hau ni tuga angĩkorwo factory ini nĩrĩo rĩna thĩna na ini no rĩkorwo na thĩna nĩ ũndũ wa infection, many types of infection. Tigua kĩndũ gĩtagwo hepatitis, nĩ tigua malaria, any infection ambayo ina attack the liver nĩ ĩngĩtũma mwana ũcio akorwo liver yake nĩ yakinya handũ it's failing. Haya nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ presentaga ta jaundice no twambe tuge ũũ kĩũria gĩkĩ gĩtirenda gũkwĩra atĩ ũmaĩrĩrie kaba kwĩgita gũkĩra kũrigita. Nĩ mũrimũ ũngĩ ũrĩkũ ũpresentaga ta jaundice? Ũpresentaga na jaundice tondu tugire present na jaundice ni ati kwina thina. Jaundice ni symptom ya gutunia kwina thina. Ni toria tungiuga mwana ena rugari turetha thina we ta njira atiriri ndoria ni ndu wa kiuria kia Betty na Betty aroka gutariria Alice na aya gukorwo akimuhingisha hihi age gutwara mwana thibitari ekiuria Betty aramwira. Betty aruga atiriri make sure she drinks a lot of water. Ni kiuria kiria kia mbere tukugite ati arathiria rerwa anike mwana tabuni. My son alikuwa na the same problem, nikaenda hosi akafanywa scan na nikatumwa lab but it was not jaundice, it was cholecystitis. Akapewa dawa ya infection. Tondu ntukire infections no cireheke jaundice. Kogwo uyu ndakarigite uyu, kogwo thina tutiwe wa mwana uyu ungi ni uriku reke ndimataririe. Haya na ujire kana ni ndahitia ndagitari augire jaundice ti murimu ne signal kana sign ya kuonania mwana waku ena handu ena thina either ini either njira ya kuruta giko kana red blood cells ciake citiraruta muno. Is it twanyitana yatigwo exactly? Kogwo no akorwo mwana waku ri ndarari na thina wa ini no ni ari na thina ya kurukereria giko na murigitere wake ndugukorwo wa ini ugukorwo wa kurekereria giko. Kogwo jaundice ti murimu ne symptoms cia thina wa mwiri-ini wa mwana waku. Exactly, twanyitana riu twi hamwe na ndaikara iteko na he kiuria njuririo ndienda gugicokia. Yes, breastfeeding jaundice na breast milk jaundice. Kana kagiko gatironga wega ri tondu jaundice especially ya twana tunini turia ni kuonga turonga kagiko gatironga wega ri ni kumaanisha gatikuhota kuruta giko kiria bilirubin area tondu kioro giukaga ni undu mwana ni aronga wega akahota guthie kioro. Mwana ni aronga wega akahota kuruta kugia na mathugumo na tugire njira ya kuruta bilirubin niki ni mathugumo-ini kana kioro-ini. Kogwo angĩkorwo mwana uyu ndaronga wega akahuna nigetha tuhote kuruta bilirubin ino na njira iyo nikio breastfeeding jaundice iroka tondu mwana uyu ndaronga wega ndarahuna. Right. Hena kiuria turareherwo na gitanoka ngurie kiuria kia riri. Jaundice is it inherited? It has been hell on earth for my cerebral palsy child. Oh, ni mundu gwitwo Miriam Nyake. Jaundice ti inherited. Twabirie hau. No jaundice igikorwo mwana wa mbere ni ari na thina wa jaundice, chances are mwana wa keri no akorwo na thina wa jaundice kana mwana wa gatatu. Kogwo ni wega ugithie thibitari wire ndagitari mwana wakwa wa mbere ni ari na jaundice tondu either kwina blood group yaku na ya mwana ni tofauti tugire uguo kana no ukorwo na other problems iria ciratuma family no ikorwo na family no ikorwo na jaundice. Right.
Kiuria gioke ndirakiona director witũ Chamu nĩ okire na nigetha tũrie kiuria ndingĩhota kũria ciũria ici ciothe no ndĩra make sure atĩ nĩ mũkuonana na ndagĩtarĩ wa irimũ na nigetha mwĩre Alice Wanjiraroria hi ndagĩtarĩ mwana wakwa ena kayelo maitho na ena 1 week na ndamũtwara thibitarĩ ndirerirwo nĩ jaundice na ati ndĩmuotithie riũa ndagĩtarĩ please nĩ Alice kai muthia thibitarĩ ũrĩkũ mtu watu wangu nĩ ndasisitiza na ndauga please tutikarute mwana riũa-inĩ riũa gũtirĩ kĩndũ rĩreka rĩtigithondeka jaundice riũa rĩtirathondeka jaundice riũa rĩtiraruta bilirubin ĩrĩa tugire right na rĩmwe rĩ to mũhaka ũtware thibitarĩ ĩkĩrwo blue light nĩ kũraringana na level right na nikio ndasisitiza ndauga 100% gũkorwo we sure that that jaundice nĩ a level ĩrĩa ĩtaratũmakia nĩ gũthima right tikũrora na maitho right na nĩ wakĩigua ndagĩtarĩ nĩ auga wongĩtwara mwana waku ena yero tiga kwĩrwo ũinũke ũmuotithie riũa tiga na ndagĩtarĩ niĩ kwanza ingĩthiĩ thibitarĩ ona ndagĩtarĩ acio mendaga kũnyingata tondũ ngũria kĩũria njũrie ciũria nginya cia ndawa ĩno wahe nĩkĩ tondũ kũrĩ ũndũ ũmwe mandagĩtarĩ makoretwo magĩka very bad na ndagĩtarĩ mũroco ndakuga mũroco no maitho nĩ kũhe mũndũ ndawa iraruta ũndũ ũmwe yani matuĩkĩte atĩ wekiria at the end product ya jaundice urauga egũtigĩrĩra nĩ agwĩkĩrĩra ndawa 60 nigetha ũtige na agagũtwara chemist ĩrĩa arenda ũgũre toni yake ũgekĩrĩrwo ndawa inyanya imwe iraruta ũndũ ũmwe njũragia ĩno nĩ yake neno nĩ yake neno nĩ yake koguo mũthikĩria ndagĩtarĩ twainũkie nĩ atĩrĩrĩ mwana wothe wena yeru make sure nĩ athimwo na angĩkorwo matikũmũthima tiga na ũrigitani ũcio thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩrathimwo parting shot twire kiria na ihenya kiria kuria kwenda to take home then no twire tũngĩkuona kũ na atia right haya twambĩrĩria tuga wanjũria kĩũria kĩrĩkũ njokie ũtwire atĩrĩrĩ ũtũhe parting shot ya maũndũ macio mothe wauga jaundice ĩno nginya thimo ikoragwo na phases na hihi ũtwire okay tuga jaundice no mũhaka mwana atwarwo athimwo marĩri harĩa kamera tuga jaundice first thing ni mwana atwarwo thibitarĩ na athimwo right ndũgetĩkĩre mwana wĩrwo atĩ niĩ ndarora jaundice ĩno ndirona ta ĩ nyingĩ make sure mwana ũcio nĩ athimwo reke tuge atĩ gĩthimi nĩ gĩatuonia jaundice ĩyo ndĩrĩ na thĩna mwĩrĩ-inĩ right gĩtũmi kĩndũ gĩa kerĩ ndĩrenda gũtũthiĩ mũciĩ na kĩo nĩ ndũgatware mwana ja ote riũa atĩ nĩ jaundice turarigita right okay right no mũhaka mwana ũcio angĩkorwo jaundice nĩ kinyĩte handũ ha gũthondekwo mwana ũcio agĩrĩirwo gũthondekerwo thibitarĩ right twĩ mũciĩ please tutikarore jaundice tugereke nyone mũthenya wa kerĩ kana nĩ gũkorwo yongererekete kana mũthenya wa kana kana mũthenya wa gatano thikũ icio ũreterera jaundice ĩno wone kana nĩ ĩrongerereka nĩ mathaa ũratera mwana ũyũ na bilirubin ĩno ĩgakorwo no kuongerereka ĩrongerereka mwĩrĩ-inĩ tondũ gũtirĩ treatment ũramũhe nĩ kũrora ũrarora mwana ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere koguo ũngĩona jaundice teng'era thibitarĩ right tũgũkuona atĩa ndagĩtarĩ na ũrigitanaga kũ na mathaa marĩkũ right ngoragwo thibitarĩ ya Kijabi Kijabi itself nĩ moĩ Kijabi Kijabi twĩ branches igĩrĩ gwĩ kũrĩa Kijabi wahĩtũka Kimende na kwĩ branch haha Westlands right ũngĩũka Westlands kana ũke Kijabi the main hospital nĩ ũgũtokora kũu ũrie ndagĩtarĩ wa irimũ kana ũrie Bethany Kids nĩ kũrĩa tũroraga ciana right yes ha Westlands mũkoragwo ha Westlands tũkoragwo Azua Towers yes mũtirĩ namba mũngĩmahe kwĩ namba tũngĩmahe online right na mũngĩenda ona ndĩmũhe namba yakwa mũhũrĩre that is good right so namba yakwa nĩ 0712 092 851 right thank you ndugeithia andũ erĩ nigetha tũinũke aya ngũgeithia family yakwa actually no njuge I have actually been a patient wa jaundice with my 2 children wow my first born had jaundice okay na ndikarire mũciĩ atĩ ndore na ndi ndagĩtarĩ ndore na ndiamwanĩkire ndamũtwarire thibitarĩ na akĩhota kũrigitwo right mwana wakwa wa kerĩ aciarirwo atakinyĩte na twana tũnini tũu tũciaragwo tũtakinyĩte again red blood cells nĩ cikoragwo cirĩ igũrũ gũkĩra mwana ukinyite mathiko na kũgagĩkorwo na jaundice ũcio na tũgĩikara thibitarĩ thikũ igĩrĩ tũheagwo blue lights ici
koguo nĩngwenda kũmageithia mũno my family, Mr. Maina Emushie na my dear children Rafael and Amel, maigue mageithĩkĩte mũno, and my sister Judy Njeri, my brother Dennis Kimani, and my dad and mom. Thank you. Mera nĩ ũkamageithia andũ acio angĩ hĩndĩ ĩyo acio angĩ nĩ tũkageithania twakorana. Thank you Doctor, may God bless you for coming. Amen. Thank you. Gacokie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ kũingatwo tũraingatwo na njoke ngũririkania ũmũthĩ nyuma na itangatho ngũtũmĩtwo kwĩ mũndũ gwĩtagwo Honorable King'ara Simon Ng'ang'a wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ruiru. Ndũraga njĩragwo nĩ aikaria kũu ũmathondekere barabara ĩno yambĩtie haha Eastern Bypass na ĩnyitĩte rami mathondekere. Athuri acio niĩ ndiũĩ kũrĩa ingĩkũruta Honorable King'ara ũmekĩrĩre rami onokorwo no kilomita 2 kumo hau ũkagerera Mũtonya ũkagerera hau thibitarĩ-inĩ ya Mũtonya dispensary thibitarĩ njega ũgacoka hau police station ya Mũtonya mekĩrĩre rami mĩaka ĩigana na mũndũ wĩtagwo Kũrũria no rami arekĩra na kũrĩa kilomita. Honorable King'ara Ng'ang'a na mũndũ ũgwĩtwo wa Matangi county ya Kiambu andũ a Mũtonya nĩ maroria mũmekĩrĩre rami tondũ rami barabara ĩyo nĩ njenje ĩgekĩrwo mahiga no kũigĩrĩra rami na tondũ nĩmo mapromisire rĩ mũtikemekĩrĩre tondũ ndĩtũraga ndĩmũririkanagia nginyagia Sade. God bless you. Muharĩrĩria wa gĩbindi gĩkĩ J Muchai na mũndũ gwĩtwo Chamo. God bless you na andũ arĩa othe makoragwo manyitĩrĩire mĩtambo. Until Sunday ndũkaneire na ndũkanemene. Jitume na ni gũtikagĩa mũndũ ũngĩ ũhana tawe. Tiga gwĩtigagĩra. Jitume na ni na gũtirĩ mũndũ ũgakũrehera indo akũnengeretio. Thiĩ wethe na Ngai nĩ egũkũrathima na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Ngeithĩrio baba witũ harĩa mwena wa Lanet etagwo Batia. God bless you. Bye bye until Sunday. Mwah. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Murimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Murimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Murimu Plus